Today is your day. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kandisi, mũingĩ, maabitha a wathani hamwe na maabitha a borithi magomanĩte kwaranĩria na kũrĩmĩra ũiguano wao. Tũgũkĩte gũkũ thĩinĩ wa police post ĩno ũmũthĩ tuone atĩ nĩ twageria kũmotivate borithi aitũ na kũmahe motisha nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere kũruta wĩra wao wa security, na nĩ twarĩrĩrie maũndũ maingĩ ũrĩa tũgwĩkĩra bara ĩno ya Kandisi Limpa Matawa, ũrĩa tupia tũkũgũra mũgũnda haha through the flagship ya governor, twake thukuru thĩinĩ wa area nĩgetha thiĩ na mbere gũkũra na tũgerie kũ improve security. Aikari aya marauga nĩ monete umithio mũnene wa mũbango wa kwĩigĩra ũgitĩri ta itũra kana community policing, kuona nĩ ũmahotithĩtie kũnyitanĩra na borithi na ũgitĩri matũra-inĩ mao ũkagĩrĩra. Mĩaka mĩthirangu nĩ gwakorirwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno, no hĩndĩ ya borithi mahoti kũnyitana na community nĩ kwagĩire thayũ matũra-inĩ, ũkĩgĩa thayũ na mĩciĩ-inĩ gũkũ ma street-inĩ. Wananchi aitũ mahote kũruta wĩra na borithi, matigetigĩre borithi, no makorwo marĩ arata ao na metĩkĩre kũ volunteer information nĩgetha mahote kũrita security. Rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩa makĩte nyũmba cia gũkomborithia gũtigagĩrĩra nĩ mathũrima na kinyi arĩa maranengera nyũmba ciao nĩguo gwĩthema na ũhoro wa ekinaĩ kwĩhithania na aikari. Nyũmba ici nini cia mabati tũrumu kamwe rĩmwe andũ arĩa maroka gũkombora nyũmba icio tũtiramenya mawĩra marĩa marutaga, na tũrahoya mũno andũ arĩa makĩte nyũmba icio me landlords mahote kũvetu wega na kũrora andũ arĩa marakomborithia nyũmba ciao, matigakorwo marakomborithia mĩkora nyũmba ĩgoka gũtuĩka habitat thĩinĩ wa area itũ, makaima gũkũ makambia kũiya andũ aitũ makĩũraga na indo ciao. Nĩ magathĩrĩirie na njĩra nene mbara ĩrĩa thirikari yambĩkĩte ya kũhũrana na njohi cia ibango, makiuga irabu iria njohi ici ikoretwo ikĩendio ikoretwo irĩ imamo cia wĩkinaĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.